Rũcinĩ rwa wakerĩ nĩguo ũrĩa warĩ karani mũnene wa kanjũ ya Nairobi John Gakuo akuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake, kũratuĩka akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mahinda kwa mahinda arĩ njera-inĩ ya Nairobi West gũkũ Nairobi agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 3. Mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ Gakuo atuĩrĩirwo kĩoho marĩ na andũ angĩ 3 magĩkuruhanio na ungumania wa kĩgĩna kĩa mirioni 282. Mandatory fine of 32 million in default, another 1 year imprisonment. Thutha wake gũtungata ta karani mũnene wa kanjũ, Gakuo nĩacokire akĩamũrwo nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũcokia riri wa Nairobi thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Polycarp Igathe kwehera. Atuĩrĩirwo kĩoho nĩ Judge Douglas Ogoti ũrĩa kũratuĩka nĩagĩire kĩene ihoya rĩake rĩa kwamũkĩra ũrigiti. John Gakuo akuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 68. Ũmwe wa arĩa macakaĩte gĩkuũ gĩake nĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.